Hĩndĩ ya mambura ma kũrĩanĩra irio cia hwaĩ-inĩ na atongoria kuma Japan oro hamwe na atongoria angĩ kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika arĩa mekinyĩtie gũkũ bũrũri-inĩ mũcemanio-inĩ wa TICAD, nĩrĩo President Uhuru Kenyatta aroigire atĩ kĩgomano gĩa TICAD kũharĩrĩrio Kenya nĩ kĩonereria kĩega kĩa ũnyitanĩri gatagatĩ wa mabũrũri marĩa marĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika na Japan. Ũnyitanĩri ũyũ nĩguo ũcũngĩrĩirie mabũrũri maya gũkũrania makĩria kĩwonjoria. Mwena-inĩ wake mũnini wa President William Ruto nĩ atarĩirie bata wa mabũrũri maya kwamba kũnyitanĩra harĩ kũgacĩrithia ũrĩmi na kũgacĩrithia mabarabara na nĩguo kũhotithia maciaro gũkorwo magĩkinyĩra andũ othe. Lack of proper nutrition inflicts severe economic consequences, and therefore it is important, first and foremost, for nations across continents to target fast food production. Oho nĩ athiĩte na mbere na gũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa mabũrũri maya magĩrĩirwo nĩ kũiyũkia harĩ kũgacĩrithia ũrĩmi mabũrũri-inĩ ma Afrika ona Japan, kuona aikari aingĩ makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika makoragwo marĩ arĩmi. To be able to mainstream the participation of young people in agricultural production and food production to deal with the challenge of hunger and nutrition, mechanization becomes a very significant component. Ruto araragia mũkawa-inĩ ũmwe gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi hĩndĩ ya kũrugũrio kwa mũtaratara wa ũkũria wa irio gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Wanjiku.